Tabarĩra ya makĩria ma milioni 15 itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ndima-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Konyumathĩra nĩyo ĩtanyĩte kũnina thĩna wa maĩ mwena ũyũ ũrĩa ũtũrĩte kuo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Aikari a gũkũ makiuga thĩna ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũnene wona maĩ ma kũhe ng'ombe matahagwo rũĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo na ngarama nene gwakinya nĩ kũrĩithia ng'ombe cia iria. Kenete nĩ tondũ wa borehole, nĩ tondũ wa mheshimiwa gũtũrehera na gũtwĩciria, nĩ tũcoketie ngatho mũno tũrĩ atimia, nĩ tondũ rĩu nginya tũmĩgũnda twanja twa nyeni atimia rĩu nĩ mekũrura. Nĩ tondũ maĩ macio tũrarĩ namo hau mbere, gwakinya season ta ĩno ya riũa nĩ marahũaga. Tukambindwo nĩ gũtaha maĩ tũgakenoga tũgate mahinda maingĩ mũno. Koretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, tondũ nĩ twaga tũtegemeagĩra maĩ ma mbura, na sana rĩrĩa mbura yaga tũgathĩnĩka mũno, wakorwo nginya nĩ mahiũ, wakorwo nginya nĩ kũrĩma, nginya wakorwo nĩ tũthũkũma tũnini tũtingĩhota kũrĩma. Aya nĩ makoretwo rĩmwe magĩthĩnĩka nĩ maĩ, mahũraga mapampaga maĩ kuma rũĩ, rĩrĩa kwĩna riũa inene maĩ nĩ mahũaga, ndoka kũma complement na borehole ĩyo tũkwenja, tũ-equip, twĩkĩre solar, twekere elevated tank na nigetha magakoragwo na maĩ makũigana. Oho makiuga atumia nĩ mahũmũkĩtio thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gũtaha maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe kũgĩa na mathĩna ma mĩgongo. Matũboga aya wa kerĩ twahurũkia atimia mĩgongo gũkua maĩ, tondũ atimia gũkũ matigĩaga ciana kaingĩ nĩ ũndũ wa kũnũka mĩgongo magĩtaha maĩ. Haidam kĩanda na tũkona haidam tũteithĩtie kĩndũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura, kwĩna riũa inene mũno, atimia nĩ matuĩkĩte a kũnoga mũno makĩria. Ũguo nĩ tũkenete nĩ tondũ wa borehole. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi akiuga tabarĩra ici nĩcio maramathĩra mũingĩ nĩkĩo marĩ thirikari-inĩ. Itũũra rĩrĩ rĩa Mathira niĩ no wĩra, na andũ maranjĩrire niĩ thiĩ na mbere na wĩra, na ndikamakio nĩ mũndũ nĩo makauga, na gũtirĩ mũndũ ũkamera. Andũ arĩa marokĩte harakarati na kuga nĩo makauga, andũ maugire nĩ maregete, andũ matirenda kwĩrwo, mararora wĩra, na marona wĩra wakwa, niĩ ndikũmaruma, ndikũmacokeria, niĩ ngwenda tũcindane na wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩgũri wa Mbogo.